nginya na kaguku agoka nginya na muhunjia arie no gwake muthuri ona ndere araria breakfast hau hatire kirathimo hatire muhunjia ndari kirathimo kia muturire waku kiri muhunjia ndari acia kirathimo kia muturire waku ni mami na baba na firstborn acio nio mari kirathimo kia muturire athie ndari kindu gia kurugamia ndari ciugo cia kurugamia ndari undu wa gwika tondu ndariirio kirathimo ya kumuhingurithiria kana gia kumwakiria tawa nikio kuri bata muno wambe umenye poto ya kirathimo ihingukaga December ndihingukaga January mweri wa December ti wa raha wanyita mweri wa December ni mweri wa kumatha uthio wa Ngai na kumatha kirathimo gia ciari nikio tuinukaga nigetha agwikire maguta mangi akuongerere maguta hinya aguthi na mbere nigetha utindike mwaka ucio ngiuroka tondu ritwa riaku no uture nario wo uhoyaga arogi makue uhoyaga maundu maria mangi na ugakorwo ugipossess ukeroya moko na iguru hau hena ngari ira ikuruka hau hena title na guskata no nduramenya it is in your name. By the way ndiramonire mwina Archbishop Harrison Ing'ang'a kwa twari mucie guthiaga atiriri ni wega gucokaniriria nyumba yanyu nigetha mukage na irathimo tondu njiguite mukayo na ndaigua opening statement yaku ya maundu uria mahiana ati mwaka mugima ni urarutire wira no we have got nothing to show mundu gwitwo na ni wahoirwo no gitiki na ugithikeca kurugia mwaka na kila kitu uigirirwo nginya moko na maguru no bado uri zero umejaribu kila kitu yani mbeca turia tuothe uracokaniriria ni turathirire through mahoya andu aingi ni marigagwo meciragia mahoya nimo matumaga maundu mahianike mahoya ni mega muno no timo marehage utonga andu mangimenya uguo namba igiri mahoya ni mega muno no timo matumaga ume hari uri uthi hari hange to no uhoye na urimu true wanyita no uthie no uke kanitha gwakwa uke na urimu ni ibuku ria kuheretho ithatu reu atiriri o undu ni uri ihinda riaguo niguo Biblia irauga atiriri o undu ni uri ihinda riaguo na o undu o wothe wikagwo guku thiri ni uri mahinda maguo o undu o wothe nginya ucio urathire aracoka ni ihinda rirakinyire kura gwake kwari ihinda kwaga gucoka gwake no ihinda verse 2 ikauga atiriri kuri ihinda ria guciarwo na ihinda ria gukua uguo ndumenyaga no amenyire ugiciarwo aca ona ugikua ndukamenya no Ngai uri hithirio hindi ya kuhanda na hindi ya kumunya no anyita kiria kihande hindi ya kuraga na hindi ya kuhonia hindi ya gutharia na hindi ya gwaka hindi ya kurira na ihinda na hindi ya gutheka hindi ya gucakaya na hindi ya kuina hindi ya kuhurunja mahiga na hindi ya kumacokaniriria the visit ya Archbishop Harrison Ing'ang'a is so private they are public but I decided to make it public tondu ndi muhunjia na ni aratubundithirie muciari niwe wakageria mundu muturire wake baba niwe ukuheaga utheri mami niwe wakagia tawa baba agakonia njira mami akia tawa ri ni riria akorera ciugo iria aragia agikoreraga ciugo njega kwaragiria agagutwira tumatogu agakurugarugia iguru uguo ciugo icio nicio cituguturagia thi ino baba waku ri nake niwe ukuonagia njira agakumurikira gacira gaku na ciugo cia irathimo iria kurekereria muturire-ini waku wanyita no ungiaga ciugo cia irathimo kuri andu acio na aracoka aratubundithia atiriri kirathimo kianjagia na namba imwe ni baba namba igiri ni mami namba ithatu ni firstborn andu acio atatu umwe wao angikurehera ndiro muturire-ini waku ni wa baca kinya firstborn ari no reto marumaga rimwe firstborn akoragwo na kindu gitagwo birthright na niwe murango wa family na niwe utumaga mugie na kirathimo kana mwage kirathimo
tondu murango wa family ungihingwo ni mwahingwo inyuothe na murango wa family ungihingũrwo wega na ũhingũrwo na irathimo cia mũciari na irathimo cia baba, ti irathimo cia pastor tondũ nĩ aratwĩrire ũguo, ti irathimo cia pastor, ti irathimo cia bishop, ti irathimo cia archbishop, tondũ andũ aingĩ atumia aingĩ arĩa tarĩu niĩ kanitha-inĩ gwakwa nĩ ndĩ atumia mendaga nginya kũhurĩra iratũ, no kwao matigire mũrũme atanyuĩte cai, kwao matigire ona rĩrĩ ũtarĩ mware, kwao matigire meta mũrũme wao we ndũrĩ hakiri, no kagwakwa kanitha nginya kĩratũ nĩ arenda kũhurĩra, agoka na kilo 3 cia cukari, agoka na matumbĩ, agoka nginya na kagũkũ, agoka nginya na mũhunjia arĩe, no gwake mũthuri ona ndarĩ ararĩa breakfast, hau hatirĩ kĩrathimo, hatirĩ mũhunjia ndarĩ, kĩrathimo kĩa mũtũrĩre waku kĩ mũhunjia ndarĩ, aca kĩrathimo kĩa mũtũrĩre waku nĩ mami na baba na first born, acio nĩo marĩ kĩrathimo kĩa mũtũrĩre, kĩrathimo gĩa kũgĩa indo cia thĩ ĩno, na nĩ rĩ condition atĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ marĩ thayũ. That's a condition. Nonyita tĩa thoguo na nyũkwa ũtũre matukũ maingĩ marĩ thayũ, tondũ no ũtũre matukũ maingĩ marĩ mateso nĩguo, tondũ harĩ ciugo ũtarĩirio nĩ mũciari. Rĩu ngũcokerie rĩu rĩ niĩ nĩ twĩkaga ũguo gwa kahinda na nĩguo ndĩrendete mũno gwĩka tondũ nĩ ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre wakwa mwaka ũyũ. Ngai nĩ aranyambatirie level ĩrĩa aranjambatirie nĩ ũndũ wa nditi ĩrĩa ndarutirie mweri wa December last year. Yes. Nĩwanyita? Rĩu rĩ nditi ĩyo nĩ ndĩratoririe na noguo ndekĩte. Rĩu ningĩ nĩ gũcoka kũrĩ o mũciari ningĩ arekererie nditi ĩngĩ yaiga igũrũ rĩu gũkĩra ĩno. Na rĩu bishop ndĩramũkuĩte nĩkĩ? Tondũ nĩ mũira wa Ngai. Nĩ ndungata ya Ngai akorwo hau arĩ mũira wa Ngai, nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩkũrekererio nĩ mami kana gĩkũrekererio nĩ baba kana gĩkũrekererio nĩ our first born gĩtuĩke kĩagĩa wĩira thĩinĩ wa roho-inĩ. Nĩwanyita? Kĩgĩe na mũndũ ũgũgĩkindĩra na ũgũgĩkĩra mũhũri, nĩkĩo tweta ndungata ya Ngai, nĩgetha arie kinyume maũndũ manario nĩ mũciari, maũndũ manario nĩ first born, maũndũ twanarĩria aciari, tondũ ndanaria maũndũ matarĩ mega kũrĩ mũciari, nake mũciari nĩ anjĩrire kubafu wewe, mũciari nĩ anjĩrire takataka wewe, kĩrimũ gĩkĩehera haha, we hiano kubafu na wanerwo guo by the way on a little sense, in a little sense gũtirĩ mũciari ũtarĩ waruma mwana. Mjinga itoka hapo. Ng'ombe hizi. We ng'ombe ĩno ndwehere haha. We thiĩ na kũu nyau ĩno. You see, tũmaũndũ tũu ni very crucial for your life. Tũnyamũ tũu tũnini twaririo nĩ mũciari. Wako nĩ agwĩtire ng'ombe ono thaa ici ũbehave ta ng'ombe. Tondũ mũciari waku nĩ arĩ authority. Spiritual authority, physical authority na psychological authority. Kĩrĩa aris wage gũgĩkanja wakorwo ti kĩega nĩ ũgatuĩka guo. Nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ mena Nairobi mabehave ta ng'ombe. Kũrĩ andũ mena Nairobi mabehave ta ngui. Matũraga maumĩte andũ arĩa angĩ thutha ũguo tondũ nĩ metirwo ngui nĩ aciari. Kũrĩ mabehave ta tũnũgũ kũrũgarũga tondũ nĩ metirwo nũgũ ĩno. Icio ciothe wĩ mũkĩgu mũno. Wĩ mũkĩgu mũno. We ndũrĩ hakiri. Hatirĩ handũ ũrathiĩ. Hatirĩ handũ ũrathiĩ. We nũgũ we ndũrĩ hakiri. Tugo tũu nĩ kamwe tu rĩngĩ karirio mũtũrĩre-inĩ waku no nĩkeyandĩkire. We thiĩ na kũu, thiĩ ũkaragane na kũu. Kũrĩ mũciari ugaga ũguo, thiĩ ũkaragane na kũu. Mwana ũcio nĩwe ũthiaga akora, ndĩrenda gũgũcokeria kĩũria gĩaku, nĩwe ũthiaga akora, kona nĩ anina mĩaka 5 atarĩ oka mũciĩ, nĩ anina mĩaka 10 atarĩ oka mũciĩ, tondũ harĩ mũgambo waririo, thiĩ ũkaharagane na kũu. Na athiĩ rĩ, kũrĩa athiĩ rĩ, athiaga akaharagana. Athiĩ ndarĩ kĩndũ gĩa kũrũgamia, ndarĩ ciugo cia kũrũgamia, ndarĩ ũndũ wa gwĩka, tondũ ndarĩirio kĩrathimo gĩa kũmũhingũrithĩria kana gĩa kũmwakĩria tawa. Nĩwanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Jabeso rĩ, aciarwo nyina amũciarire na ruo, akĩmũhe rĩtwa rĩ ruo. Jabeso rĩ, ĩrabindire acoke kũrĩ Ngai arie na Ngai, nĩgetha Ngai agarũre,
Rĩtwa rĩrĩa waheirwo nĩ mũciari rĩ kana ciugo iria waheirwo nĩ mũciari rĩ ndarĩ hinya wa gũcigarũra. Nanyita kĩrĩa aririe ndarĩ hinya wa gũkĩgarũra. Nĩkĩo ũrabatara ndungata ya Ngai ĩkorwo ĩrĩ mũira nĩgetha ĩteithĩrĩrie kũgarũra maũndũ macio. But mũciari augie kĩrathimo, auge nĩ ndakũrathima, nĩ ndakũrekera, nĩgetha nake ndungata ya Ngai arũgamie kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũmaga ũhotane. Rĩu rĩ nĩ tũthiaga makanitha-inĩ gwetha irathimo, tũthiaga na mabeca maitũ, tũgathiĩ na indo citũ na property citũ na mĩgũnda itũ o gũcaria ũtungata wa Ngai. Nĩma na nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire. No rĩrĩ kĩbungũro gĩa ũtungata wa Ngai rĩ kiumaga kũ? Kĩbungũro gĩa ũtungata wa Ngai kiumaga mũciari. Pastor waku ũrĩa mũnene biũ na wa bata mũno nĩ mũciari waku. Archbishop ũrĩa mũnene biũ na ũrĩa mũnene biũ na ũrĩa wa bata mũno mũtũrĩre waku nĩ mũciari waku. Prophet ũrĩa wa bata biũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũrathĩra kiugo kĩrĩa gĩtũmaga ũcenjie mũtũrĩre waku nĩ mũciari waku. Father number 1, mother number 2, number 3 mũciari waku wa gatatũ akoragwo first born wanyu. Mũngĩnyarara first born wanyu mwage kũmũhe gĩtĩo arakare nĩ ahinga ihingo cianyu ciothe. Ona mũciari ahinga ũrĩa marumagwo na nĩo manyuaga kũndũ kũingĩ, na nĩo manyuaga na nĩo makoragwo matete mbaũ, tondũ maga kũmũrĩkĩrwo wega your first born. Ũngĩaga kũmũmũrĩkithĩria tawa wega, ũngĩaga kũmuonia njĩra wega wĩta mũciari, mwana ũcio nĩ ahuragio nĩ ngoma na ihenya mũno, tondũ mwana wa mbere nĩ mbegũ ya Ngai. Maciaro ma mbere ma kĩndũ tũcokagia kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo tũrĩga rehei maciaro manyu ma mbere na icunjĩ cianyu cia 10 muone kana ndikũmũrehera irathimo. Rĩu rĩ mũciari angĩaga kũnyita mwana wa mbere, na ni mwana wa mbere agĩbatiĩ kũnyitwo ta itumbĩ, ũmũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ cia ũthamaki-inĩ wa Ngai, mwana ũcio nĩ ahuragio nĩ hinya mũno nĩ ngoma. Na ekũhurio nĩ ngoma athiaga agatuo nĩ ngoma kĩhingo gĩa kwanyu. Nĩwe ũnyuaga mũno, nĩwe ũmaramaraga mũno, nĩwe wagaga ngwĩra, nĩwe ũhianaga ta atuĩka kĩgege gĩa kwanyu mũciĩ. Ndakorwo nĩ mũramũteithia nginya nĩ mwanogire mũkĩmwĩta ndarĩ hakiri, tondũ ngoma endaga mũmwĩre ndarĩ hakiri, endaga mũmũnyarare, endaga mũmuone ũguo mũkona gĩko, mũkona gũtirĩ na mũndũ mwega. So what does that happen? Rĩrĩa mwamũnyarara nake mũrango ũrĩa akuĩte wa family akaũhinga, rĩu mũgũtũra mũrĩ struggle. Ekũĩhinga atĩa? Marakara marĩa egũkorwo namo marĩa ekũrelease kũrĩ inyuĩ, bitterness ĩrĩa arĩkoragwo nayo, tondũ mũrĩingĩraga kũu kwanyu na makari akarelease bitterness. Mũkamwĩra mũthambĩrie ngari, teng'era ũkagũre nyama, teng'era ũgeke ona, teng'era ũthiĩ ũgeke na karĩa karamũtũma nĩ last born, tondũ kena gĩkari hau. Waikaraga last born kau kaigua nĩ karagire accident, waikaraga nĩ kambuni yake nĩ ra-auctionirwo, waikaraga nĩ kambuni yake nĩ ĩraheire, tondũ he mĩrakaro mĩario mĩũru yarekererio nĩ first born, tondũ first born nĩwe kĩhingo, nĩwe mũrango wa mũciĩ wanyu. Rĩu rĩ arĩa matarĩ na aciari, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũciari, tondũ wagĩũkire gũkũ atĩa? Kana hihi tũtue ndũrĩ na your dad no mom nĩ makuire. Nĩ kũrĩ uncle na kũrĩ auntie, nĩ kũrĩ brother ya baba wanyu na nĩ kũrĩ brother ya mami wanyu. Andũ acio nĩ very important, andũ acio erĩ, brother ya baba wanyu kana brother ya mami wanyu. Brother ya mami wanyu nĩwe twĩtaga mama, na brother ya baba wanyu tũmwĩtaga baba mũnini kana baba mũkũrũ. Brother ya mami wanyu rĩ nĩ ta mũciari waku, tondũ nĩ arĩ kĩrathimo kĩa mũciari waku. Nĩkĩo na irua tũthiaga kũhoya kwa mama, nwanyita irua rĩtihoyagwo kwa brother ya baba, kũhoyagwo kwĩ brother ya mami, tondũ kũu nĩkuo mwatwarire indo cianyu. Ũguo nĩ mũrĩ mũnyitithanĩtio na indo cianyu cia thakame rĩrĩa waracirie. Nĩkĩo mwana ũyũ egũthiĩ kũhoya kĩrĩra kuma kũrĩ mama, nĩgetha mama amũhe kĩrĩra kĩa mĩgiro, kĩrĩra kĩa irumi na ing'ũki kuma kwa nyina na kuma kwa mũhĩrĩga wao. Nĩgetha mwana ũcio na irua-inĩ, tondũ nyonaga tũtwaraga mwana rũcinĩ tũgathiĩ kũruithia hwaĩ-inĩ, gũtiagĩrĩirwo ũguo. Twagĩrĩirwo gũtwara mwana ũcio magaikara na mama we mweri mũgima kũngĩhotekeka, wiki ng'ima kũngĩhotekeka, nĩgetha irĩra iria cia bamĩrĩ cirabatarana
mwana ũcio agĩe nacio kuma kũrĩ mama nĩgetha amũtuire mata amwĩre thiĩ ũrathimwo no thiĩ ũhonie na ihenya. Rĩu rĩ nao kĩbrathe ya baba wanyu nao rĩ mena equal right ta baba wanyu nĩkĩo etagwo baba mũkũrũ na baba mũnini. Ũguo wagĩkorwo ndũrĩ na baba pase ndarĩ kuo muoyo na mwena ũyũ gũtirĩ society kwanyu nĩ kũrĩ mũhĩrĩga na kwaga mũhĩrĩga rĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũkũrũ ũrĩa ũngĩrũgama ithenya rĩa baba wanyu na nĩkĩo his family structures ciarĩ important na ciarĩ best mĩhĩrĩga-inĩ tondũ mwana ona ũgĩthiĩ kĩhiko-inĩ kũgũendia mũirĩtu waku ndendagio nĩ mũciari ndendagio nĩ ithe endagio nĩ mũhĩrĩga. Nĩ kũrĩ indo ciheagwo mũhĩrĩga kũrĩ indo ciheagwo mũciari. Wacokia mwana kũrĩ mũhĩrĩga mũhĩrĩga ũcio nĩguo nĩ ũrĩ katiba yaguo nĩ ũrĩ structures ciaguo na nĩ ũrĩ organizational plans ciaguo na nĩ marĩ mĩkana na mĩgiro aca mũhĩrĩga na rĩu acio nĩo makuoyaga na nĩo mangĩoya kĩrathimo magũkũrathime na marekererie kĩrathimo gĩaku. Ũguo ti gũthiĩ kĩrĩa twahĩtirie na nĩ gũkorera twagĩkorereire kĩhonoko gĩkĩ tũhonokete kĩhonoko gĩkĩ tũtiakĩnyitire ũrĩa kwagĩrĩire. Twanyitire kĩhonoko na njĩra ya ũrimũ na njĩra ya kwaga ũtaũku tondũ twahonokire tũkĩĩrigwo twahonokire tũkĩaga kũmenya rũciũ tũkĩaga kũmenya nĩ kũrĩ mũhĩrĩga tũkĩaga kũmenya nĩ kũrĩ baba irumi cia baba irathimo cia baba irathimo cia mami na icio cia first born. Ũngĩthiĩ kanitha-inĩ nyingĩ tũtirĩ na maũndũ macio. Twĩ na maũndũ pastor witũ araugire pastor witũ arenda pastor witũ araikara. Ona mũtingĩrwo nĩgetha mũtikandivert energy kũrĩ mũhunjia ndangĩmwĩra ma tondũ ndarenda gũgũcokia kũrĩ mũciari ũtware kanyamũ kau kwĩ mũciari arenda pastor arenda kuoya kanyamũ kau nĩgetha akũhenie nĩ akũrathima. Pastor ndarĩ kĩrathimo gĩa gũkũrathimĩra mũciari. Arĩ onakĩo kĩnini no mũno nĩ gĩa aciari. Nĩ kĩrathimo 99% gĩaku mũtũrĩre waku ndũngaidagwo nĩ pastor ũngaidagwo nĩ mũciari. Ũguo kwĩhenia atĩ tondũ nĩwagũrĩra pastor waku thuti nĩwamũgũrĩra karatũ na mũciari waku ekĩrĩte matangari you are zero. Rĩu mũciari waku rĩ marakara marĩa arathi namo na mbere rĩ kana mũciari waku wa mũtumia mũciari wa mũndũrũme kana first born marakara macio ma kũmũneglect kũmũikia kando rĩ kũrehage mĩrimũ ta cancer mĩrimũ ya pressure ya cukari ing'ũki mĩtino na ndirũ cia mwaka mũgima. Nĩkĩo kũrĩ bata mũno wambe ũmenye poto ya kĩrathimo ĩhingũkaga December ndĩhingũkaga January tondũ ndaingĩ rĩu tondũ nĩ marathire party after party nĩ marekire waganu wothe angĩ marakomania angĩ marathi maigoya-inĩ angĩ maranyua njohi angĩ marathi na atumia ene. Hau niho ũrahingĩire poto yaku handũ ha kũinũka mũciĩ tondũ ngari nĩ ũronire ngari cigĩikũrũka barabara ĩno ya Thika Road na ingĩ nginya gũthiĩ na jamu barabara cirahingĩka. Andũ acio gũtirĩ kĩrathimo maratwarire marathire na mĩcuba ya njohi marathiĩ kũu gĩcagi irabu ciothe cia icagi nĩ irahingũkĩte. Poto ĩyo ĩtagwo poto nĩ irahingũkĩte. Mbucĩrĩ cia kũu nĩ irahingũkĩte. Airĩtu arĩa maumĩte Nairobi na arũme arĩa maumĩte Nairobi maracamanirie kũu. Ũngĩthiĩ itũra rimwe nĩ ũgũkora kondomu ta 500. Nĩkĩ ũrehingũrĩire poto ya thĩna poto ya ing'ũki na irumi. Mweri wa December ti wa raha. Wanyita mweri wa December nĩ mweri wa kũmatha ũthiũ wa Ngai na kũmatha kĩrathimo gĩa aciari. Nĩkĩo tũinũkaga nĩgetha agwĩkĩre maguta mangĩ akuongerere maguta na hinya nĩgetha ũtindĩke mwaka ũcio ũngĩ ũroka ume level ĩrĩa ũrarĩ ũthiĩ level ĩrĩa ĩngĩ. Mwaka wa December ũngĩrora ibuku rĩa Esther riugaga atĩrĩrĩ mwaka-inĩ wa 12 mweri wa 12 wa 12 December tarĩki 1 nĩwanyita nginya tarĩki 13 nĩguo Esther ahingũrithirie mũrango wa kũingĩra Paris. Mweri-inĩ wa 12 nĩguo tũhingũrithagia mĩrango ya kũingĩra Paris na nĩguo poto ya kĩrathimo kuma tarĩki 1 ya December nginya tarĩki 30 January nĩguo poto ya irathimo ĩhingũkaga na nĩguo ya 30th ĩkehinga.
wena kĩũria ndĩna kĩo koguo nĩ gũbati mũndũ ikarakara gathi kũhoya kĩrathimo frequent mũciari waku na ti ka M-Pesa mũno nĩ kega gwĩkĩria ka M-Pesa no thiĩ mũciĩ physically koguo nĩ ũbati kũhoya kĩrathimo one by one every time kũngĩhoteka o mwaka mũgathi as a family mbere ya mũciari waku gũkorwo arĩ muoyo ũgaturia maru ti atĩ nĩ ũthiĩ ũmũnengere mamike kana mũikĩrie ka M-Pesa thiĩ mbere yake ũmũturĩrie maru nake mũciari tũcoke hau twĩtĩkĩre maũndũ macio tondũ aciari nao nĩ mahĩtagia na nĩ matũhĩtagĩria ũthiĩ ũgaturia mbere ya mũciari waku ona to mũno gũturia ta gũthiĩ ũkuĩte kanyamũ gake ũkuĩte kaburana ũkuĩte gakuo tirio tu ũkuĩte kanyamũ ũgathiĩ mbere ya mũciari waku ũkamwamũkĩrithia ta ndungata ya Ngai ĩrĩa yakũrehire gũkũ thĩ ũkamwĩra mami kana baba nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie nĩ njũĩ nĩ nugunĩkĩte nĩ ũndũ waku nĩ njũĩ nĩ njĩkĩte ti atĩ wokorwo ti kuga angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie aca kũu ndũrĩ ũretĩkĩra uge nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie nĩ njũĩ nĩ nugunĩkĩte nĩ njũĩ nĩ njarĩtie njũru nĩ njũĩ nĩ njĩkĩte ndoka kũhoya baba ũnjigĩrĩre tu guoko gwaku ũndathimĩre thikũ ici ciĩ mbere yakwa era magĩkorwo makĩenda maũndũ mau no aciari matirenda rĩu kũmona matirenda kũingĩa kuona ciana ciao caria gacĩra ga gũcoka tondũ nowe wĩna cabi caria gacĩra wĩnyihie tondũ ũcio nĩ wakũrehire thĩ ĩno ũcio nĩ wanyuire iria rĩake wamwenjirie warĩire irio ciake warĩire nyama ciake mbere wenda ya maitũguo ũguo whatever reason she has rights yes kũrĩ aciari arogi kũrĩ aciari anafiki kũrĩ aciari matariega but geria ũrĩa ũngĩhota na njĩra o yothe possible ũmũtiriki nginya akene wĩke ta Jacobo na nyina Jacobo mathondekire nginya magĩthondeka rũa mwanake ũyũ akĩgĩa na maguoya o getha kĩrathimo tondũ aririci kĩrathimo auga Mungu akubariki ũguo tu mũciari ona arĩ mũrakaru ona arĩ mũndũ mũru atĩa auge Ngai akũrathime ona mũrevi kana atarĩ mũrevi ona agĩgwĩtaga nũgũ auge Mungu akubariki na akũnyite guoko gwaku ũguo akũrathime akwĩre nĩ ndakũrathima full stop ehera hau na ũre nĩ watapu ndangĩhota kũgarũra aca ndangĩhota nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Isaka arerire Jacob etagwo atĩa Jacob maciarĩtwo nau na Esau akĩra Esau yani tiwe ndathimire ndamaka rĩu nĩ ndĩkĩgaire irathimo no nĩ gũkĩrĩ citigarĩte ũngĩmenya rĩ nĩ ũgũcikinyĩra no ndatirĩ kĩngĩ ndiatahĩtie already na akaneana ũguo egũtahi nĩ angĩarakarire arakario nĩ mũka arakario nĩ Jacobo auge nĩ ndaribũku nĩ iribũkabo kĩrathimo gĩkũrekererio tarĩu no ũkorwo na mũciari nĩ anyuaga njohi mwĩ mambura makĩrĩithia mwĩ mũciĩ no rĩu aikarakaraga gwĩtia mbeca nĩgetha thiĩ akanyue ũkamũima akarakara agakwarĩria ũru hau naho gwĩka atĩa rĩu hau nĩho hendaga rĩrĩ wakorwo njohi ĩyo nĩ wanyuaga rĩ na njohi tene nĩ yakĩnyuagwo rĩ na rĩu no ĩkĩnyuagwo mũratina nĩ ũkĩnyuagwo rĩ mũcarĩrie kamũrati mũcarĩrie rĩrĩ arenda mũhe nginya 50 bobo hĩndĩ ĩyo hatirĩ thĩna mũcarĩrie rĩrĩ kabagiti ka waini kega ũmũigĩre hau ũmũtwarire wanyita ndanyuaga macebebo kana makabo rĩu ndũkamũgũrĩre makabo thiĩ ũgũre kandũ kathaka wathi kanitha-inĩ niĩ gwakwa nĩ tũnyuaga kĩndũ gĩtagwo altar wine tũkĩrĩa sacrament ndimagũragĩra soda ya Coca-Cola ndimagũragĩra Fanta thiaga nduka-inĩ ngoya mũcuba wandĩkĩtwo altar wine na nĩ njohi rũcinĩ magakunda gakunĩko no nyita kanyamũ karĩa manyuaga tondũ ĩyo nĩyo njohi nĩyo ĩrutaga igongona mũciari waku angĩgwĩtia gacohi tia kũmũima mũnengere thiĩ ũmũgũrĩre ũcoke warĩrie gacohi kau wakorwo anyuaga kawaini karĩrie kere we ndagũtũma kũrĩ baba ũthiĩ ũingĩre thĩiniĩ wake ũmwĩre nĩ warega kũingĩraga thĩiniĩ wake wanyita ndagũtũma tondũ we nĩ wendete mũno rĩ thiĩ ũgarũre meciria make atige gũcoka gũtũruma
ndagũtũma tondũ nĩ we nĩ wendete mũno rĩ, kaũndũ karĩa ekaga waganu ũrĩa akoragwo naguo rĩ, atigane naguo. Ti kwenja kũwĩta ngoma atĩ ngoma ĩno kũrumaga baba wanyu atĩ nĩ ngoma ya njohi anga yokire gwitũ. Aca, we nĩwe ngoma, we nĩwe ngoma. Arĩria njohi ĩyo. Ona atumia arĩa athuri ao manyuaga njohi. Ona kũrĩ makoragwo cumbua we mũno. Ona yes, matiko cumbua. Tondũ nduonaga mũrebi, tondũ we mũrebi rĩ, thimũtithiaga mbaũ kanyita njohi ũkamĩringa ũguo ũkamĩra kuma ũmũthĩ ũndĩ na ndũkandũkĩrie mũciĩ wakwa. You speak to it. Kĩndũ gĩothe nĩ kwarĩrio kĩaragĩrio. Wakorwo mũthuri waku nĩ anyuaga njohi, nĩ aingĩraga nyũmba agoka na njohi na agakuĩte njohi, ndũgaite njohi ĩyo. Mũigĩre handũ hega, mũhe gĩtĩo, mũigĩre handũ hega. Ũcoke ũmwĩre atĩa, ũmĩige hau, auma rĩ, nyita njohi mĩarĩrie. Mĩarĩrie, mĩĩre atĩrĩrĩ, regana na mũthuri ũyũ. Nwanyita, regana na mũthuri ũyũ, we njohi, nĩ ndakwarĩria, we Tusker, ndakwarĩria ũmũthĩ ũyũ, ũregane na mũthuri ũyũ. Waingĩra thĩinĩ wake, ũthiĩ ũregane na ciĩga ciake, ũthiĩ ũregane na higo ciake, ũthiĩ ũregane na ngoro yake, ũciarĩrie. Mũthuri ũcio ekũnyua njohi ĩyo atahĩke. So twarĩrie arĩa matarĩ in a good terms na aciari kana arĩa mahĩtanĩtie. Caria gacĩra. Nĩ wega macokano. Caria gacĩra ũcoke kũrĩ mũciari. Ona kaba gwethio matware. Caria gacĩra ũcoke kũrĩ mũciari ũcio, tondũ no we na cabi ciaku ti pastor. Ona wathiĩ gwĩ pastor ũrĩ kwa kũhiga na kũigĩrĩre moko, hatirĩ. Pastor nĩ mũira wa Ngai. Nĩ kũrĩ mathiaga kũhoya kĩrĩra na kũrathimwo kana kĩrathimo thĩinĩ wa Bibilia. Kĩrathimo kĩhoyagwo kũrĩ aciari. Bibilia, yes, gũtirĩ mũndũ wĩ Bibilia-inĩ ũtacokire. Mũndũ gwĩtwo Jesu mwenyewe arutĩirwo magongona mothe marĩa marutagĩrwo mwana wa Mũyahudi. Andũ hau nĩho matamenyaga. Jesu gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe aruire na thikũ cigana 8 days. Agĩcoka akĩrutĩrwo ndirahũgĩ na kamũtu na ndutura. Magongona ma Mũyahudi nĩ arutire. Ndathire ndagwira atĩ niĩ ndĩ mwana wa Ngai, niĩ nĩ niĩ Ngai, ndigwĩka maũndũ maya. Athire through, agĩcoka agĩthiĩ sinagogue, agĩthiĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Ũyahudi. Agĩkora arĩ mũndũ wĩna kĩrĩra kĩa Ũyahudi. Agĩcoka thĩinĩ wa Matthew akauga atĩrĩ, ndiokire kũnina maathani ma Mutha, ndokire kũmekĩra hinya. Ũguo gũtirĩ gaturumo ka kana gatakahinga. Ũcio nĩ ciugo cia Jesu. Okire gwĩkĩra kĩrĩra, gũkindĩra kĩrĩra kĩa mũtũrĩre witũ, kĩa Ũyahudi. Na nĩkĩo arerire ndungata ciake disciples, mũtikambe gũkĩra mume nja, mũtambĩte kũithĩrania gũkũ gwitũ. Mũtumia okire akĩmwĩra atĩ mwathi wakwa, ndagũka gũkũhoya ũhe mũgate. Nake akiuga atĩa, ti wega kuoya irio cia ciana ciaku ũgaikĩria ngui. Tondũ matiarĩanagĩra. No mũtumia ũcio nĩ insist akiuga atĩ ona kũrĩ ũguo mwathi wakwa rĩ, ona ngui rĩ nĩ iriaga twenyo tumĩte kuma metha-inĩ ya ene cio. Ene kĩ? Ene cio. Ũguo nĩ kũrĩ ene cio na nĩ kũrĩ andũ monagwo marĩ ngui. Nwanyita? Akiuga ona ngui nĩ iriaga twe. Rĩu aikarire nja eterere twenyo tũgwe nĩgetha eke atĩa? Arĩe. Ũguo kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Ũtarĩ ngemi ya mũciari, hatirĩ handũ ũthiĩte. Ũtarĩ ngemi ya baba kana mami arĩ ũrĩa wĩ muoyo, hatirĩ handũ ũthiĩte. Ona ũngĩkorwo ũthomete atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ kanitha ĩrĩkũ, ona ũngĩkorwo ũhonokete atĩa, you will have to go back. Maũndũ maku nĩ megũtebeba ii? Nĩ megũtebeba tondũ mami wanyu nĩwe wakũheire rĩtwa. Nĩwe wagwĩtire Mwangi. Nĩ mami wanyu. Yes. Na mũtumia ũcio rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩ power thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩu nĩ rĩrĩ controlling power thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna mbeca ciaku. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna kĩrumi gĩaku. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna kĩrathimo gĩaku. You cannot be able to succeed hatarĩ rĩtwa rĩu. You cannot be able to achieve anything. Rĩtwa Mwangi nĩ rĩaragia mũtũrĩre waku. Rĩtwa Mwangi nĩ rĩtũmaga ũthiĩ, tondũ kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ waku, kĩu nĩkĩo gĩtũragia we. You cannot be able to succeed, ndũngĩthiĩ kũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu. Na rĩtwa rĩu nĩ rĩuga mĩhaka. Tũngĩthoma ibuku rĩa 1 Chronicles chapter 4 verse 10. Nake Jabesu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli. Nake Jabesu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli. Akiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo wa ndathima. Narĩ korwo
wa ndathima na ũnjararamirie mĩhaka ya bũrũri wakwa, reke guoko gwaku gũkorwo hamwe naniĩ. Tũrũgamĩre hau harĩ ndeto icio ithatũ. Narĩ korwo wa ndathima, narĩ korwo njaramĩria mĩhaka, narĩ korwo guoko gwaku kũngĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩkĩ? Na ũngitĩre harĩ ũru. Na ũngitĩre kuma kũrĩ ũru o wothe. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo ndikanakorwo nĩ maũru kana ruo o rwothe. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩake. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩake. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ me gũkũ tondũ rĩtwa rĩrĩ aheirwo nĩ nyina rĩarĩ aciarirwo na ũru. Ũguo nĩ warekereirie mathĩna macio araria Ngai amũteithĩrĩrie nĩ mami. Nĩ wanyita? Tondũ amũciarire na ũru, na ruo. Na ruo, pain. Rĩu Jabezu nĩ akinyire handũ akĩarĩria Ngai, narĩ korwo wa ndathima. Kũrĩ andũ merĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno no matirĩ kĩrathimo. They are just existing. Ndũrĩ kĩrathimo. Tondũ rĩtwa rĩaku no ũtũre narĩo, we ũhoyaga arogi makue, ũhoyaga maũndũ marĩa mangĩ, na ũgakorwo ũgĩ-possess, ũkeroya moko na igũrũ, hau hena ngari ĩraikũrũka, hau hena title, na gũskata, no ndũramenya it is in your name. Nĩkĩo tũrege caria wĩiguano waku na Ngai agwĩthemie kũrĩ njemo cia Saitani, tondũ ndwĩ mũtoria. Wanyita? Atĩ nĩ ũkũmũkanyaga. Tuĩrie maũndũ marĩa magũconnectaga kwa Saitani nĩ marĩkũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata. Gũtuĩria maũndũ marĩa magũconnectaga kwa Saitani nĩkĩ? Rĩtwa rĩaku no rĩgũconnect kwa ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩaumire atĩa? Kennedy rĩ, ũtuĩtwo. No ciugo iria ciaririo cia mbere ũgĩciarwo rĩ, nĩ wambire kũgĩa na rejection. Wagĩkorwo nginya baba wanyu nĩ akũ-rejectĩte akauga mwana ũcio ti wakwa rĩ. Niĩ ũrĩa ndaigua na ũrĩa ndĩraririkana rĩrĩa twarĩ nawe rĩ, niĩ mĩeri ĩyo ũranjĩra aca, ĩyo nĩ rejection. Nĩ waingĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno ũrejectĩtwo nĩ baba, tondũ nĩ ara-doubt kana wĩ wake. No ũkorwo mami wanyu nĩ ahũrirwo mbara, akĩrakara, akĩgeria gũkũruta ũrĩ nda. Maita marĩa ageririe gũkũruta na rĩmwe kana marakara maugire niĩ no nyende riume. Iyo nĩ rejection. Kĩndũ ceiling yũkaga ĩtagwo limitation. Wagĩa na limitation, ũkagĩa na kĩndũ gĩũkaga thĩinĩ waku gĩtagwo stagnation. Wagĩa na stagnation, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo roundabout spirit. Ũtũraga ũthiũrũrũkaga roundabout, ndũrĩ kĩndũ, wathiũrũrũka mwaka mũgima, ũkĩruta kawĩra ga kioski, ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na capital, no nĩ wonaga wĩna gatukoro kaga rũcinĩ.